Nĩ rũcinĩ rũngĩ rwega mũthenya wa Thursday. Ndagĩtigwo nĩ Njenga tondũ nake nĩ mũgagĩkorwo mwĩ nake mũthenya wa rũciũ. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna marĩgĩtarĩ na tũgũkorwo tũkĩrora njanjo. Hena mũthuri wanjũria kana nĩ ngũthecwo. Rĩu ndamwĩra ngĩrĩkania na marĩgĩtarĩ aya erĩ nĩ ngũtua itua rĩa kana nĩ ngũthecwo kana ndigũthecwo. Koguo kwĩna ciũria nyingĩ iragĩthiĩ na mbere. Kwa mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna marĩgĩtarĩ na ndeto ĩno ndũngĩmĩona kũndũ kũngĩ tondũ arĩa twĩ nao mena ũigĩrĩrĩki. No tũkwambĩrĩria na kiugo kĩa Ngai o ta mũtugo. Afilipi 2:14, Afilipi 2:14 ĩroiga, "Ĩkagai maũndũ mothe mũtekũng'ong'ora kana gũkararia." Ĩkagai maũndũ mothe mũtekũng'ong'ora kana gũkararia, nĩ kiugo kĩa Ngai. Afilipi 2 kamũhari ga 14. Ũmũthĩ twenda kũrora ũhoro wĩgiĩ vaccination, nĩ tũkwĩrwo ũhoro wĩgiĩ njanjo. Na hena kĩũria kĩnene mũno kĩrorio nĩ andũ, makaroria mĩtũkĩ ya vaccine ya COVID-19 yoka narua nĩkĩ mũno. Twĩna mũrimũ ta wa HIV and AIDS, twĩna mũrimũ ta wa Ebola, twĩna mĩrimũ mĩingĩ mũno gũkũ. Nĩkĩ vaccine ya hiũha ũguo? Ũcio nĩ ũndũ ũmwe tũkũrania. Ningĩ ĩna mbeca cigana? Ta rĩu kwĩna cigana ũna, tondũ nĩguo nani ngĩkĩonie marĩgĩtarĩ nĩ ndĩragĩkĩte ũtuĩria hanini. Hena mĩhĩrĩga ĩigana ũna ya vaccine. Ta rĩu kwĩna ĩno ĩretwo Oxford University AstraZeneca, kwĩna Moderna, kwĩna Pfizer na kwĩna Gamaleya. Nĩ ngwĩrwo nĩ marĩgĩtarĩ nĩ tũkũrania why AstraZeneca ona kwĩra agĩtuĩka nĩ regular fridge temperature, kwĩna Pfizer ga negative 70, Moderna negative 20 degrees up to 6 months. Ĩno ĩngĩ nayo Gamaleya ndiũĩ kana nĩguo ĩtagwo regular fridge temperature at 92% effective. Ĩno Pfizer 95, Moderna 95. Ĩno tũretirie nĩ 62 to 90% effectiveness. Maũndũ maya tũgũkorwo tũkĩrora nĩ megũtwĩra nginya mũndũ arathecwo doses igĩrĩ nĩ kuga atĩa, maũndũ macio. Na ũmũthĩ ngwamba kũnyita mũgeni ũrĩa twĩ nake, tũtige twakorwo nake thĩinĩ wa kĩmũrĩa, etagwo Dr. Gĩthĩnji Gĩtahi. Ndagĩtarĩ, karibu sana. Thengiũ mũno. Nguonaga ũkĩaria gĩthũngũ, ndĩroiga nĩ ngwenda nani gũkũrugũria ũkĩaria gĩkũyũ. Karibu sana, ndagĩtarĩ. Thengiũ, ndĩ mũgĩkũyũ. Ĩĩ. Koguo ti Kĩthĩnji? Nĩ Gĩthĩnji. Oh. Wa Gĩtahi. Gĩthĩnji wa Gĩtahi. Bas. Na nĩ ũkoragwo na kambuni nene mũno. Ĩĩ. Ngĩthoma ndeciragia nĩ ngathiĩ kuo, no ngwĩciria gĩthomo tũkĩũranwo hanini nĩ ka ngũthoma ndĩ mũkũrũ. Ũrutaga wĩra na rũhonge rũrĩkũ? Ndutaga wĩra na kambuni ĩtagwo Amref, na Amref nĩ kambuni ya thĩ ng'ima no ĩkoragwo na headquarter yao gũkũ. Koguo na rĩrĩa obici yakwa ĩ gũkũ ngoragwo ngĩrora thĩ ciothe, wĩra wa Amref thĩ ng'ima. Africa twĩna obici 12 na ithatũ, na kũrĩa America twĩna obici, Canada twĩna obici, na kũrĩa Europe twĩna obici ingĩ ta kenda ũguo, no ciothe headquarter yacio ĩ gũkũ. Koguo Kenya headquarter? International headquarter ya Amref. Amref. Ĩ gũkũ. Mũkoragwo Kenya. kũ wabici? Harĩa Lang'ata Road hakuhĩ Wilson Airport. No ta Kenya tũtikĩrĩ na obici nyingĩ mũno gũkũ cia wĩra wa TB, wa malaria, tũkoragwo na Rĩu icio nĩcio kũu icagi-inĩ. ũrũgamĩrĩire? No ndũgamĩrĩire bũrũri wothe, na gũkũ Kenya nĩ kũrĩ ndũgamĩrĩire thĩ yothe, no gũkũ Kenya nĩ kũrĩ country director nakuo. Rĩu ũrĩ rungu rwaku? Ĩĩ, ũrĩ rungu rwakwa. Ah, na nĩ wega uge na umĩte Nyĩrĩ. Na nyumĩte Nyĩrĩ na nĩ niĩ Nĩ ũndũ wa andũ arĩa mathakaga na andũ a Nyĩrĩ, no nĩ niĩ thaya. Mũnene wa Amref wa mbere kuma Kenya, wa thĩ ng'ima wa Amref kuma Kenya. Ngwĩciria Joan. Mĩaka 60. Joan, andũ arĩa mathakaga na andũ a Nyĩrĩ, na nĩ wega nani njuge nani nyumĩte Nyĩrĩ. Nĩ ndakena mũno, ndagĩtarĩ, wa mbere tondũ wa ona schedule yaku yothe no goka na tũreka kĩbindi gĩkĩ nĩguo tũteithĩrĩrie andũ aitũ. Ithuĩ kĩmũrĩ tũkaga tũkamũrĩka nĩguo andũ matige kũhea. Hena ng'ano ingĩ twĩtaga ndiro, nĩ gũthecwo ndigũthecwo, maũndũ macio. Mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩrĩkia tabarĩra ĩno nĩ ũkorwo wĩ mũgĩ. Ningĩ twĩna ndagĩtarĩ Kĩnuthia Njenga. Karibu sana, ndagĩtarĩ. Asante sana. Ĩĩ. Nambe ngĩcokia Na nĩ wega ngatho. njuge ũkiumĩte Kĩambu. Ĩĩ, niĩ nyumĩte Kĩambu. Ona andũ a Kĩambu matige gũthaka nao. Matigathakwo nao. Ona matigathakwo nao. Ĩĩ. Karibu sana. Asante sana. Ĩĩ. Na ngĩcokie ngatho nĩ ũndũ wa gũgĩta tũhe andũ aitũ ndeto. Na ũguo twaiga andũ mena ndeto nyingĩ irauma na gũkũ na gũkũ. Na I think tũmarekeirie njĩra na tũmonetie harĩa ma ya ndeto ĩrĩ rĩ, I think nĩ megũkorwo marĩ me informed. Thank you mũno. Tũkĩambia nawe, ndagĩtarĩ Gĩthĩnji, twĩna kĩng'ũki COVID-19 na tũtirĩ tũrahota kuga post. Na ndiũĩ kana nĩ kũrĩ hĩndĩ tũrĩkinya kuga nĩ pause kana tũgũtũra twĩ nayo. Why AstraZeneca? Ĩ tondũ harĩ icio ciothe twathoma wakĩona no tũgeretie gwĩka ũtuĩria hanini. Why na njanjo rĩ atĩa? Tondũ kwĩna andũ marauga atĩrĩrĩ, thirikari ndĩrĩ ĩroya kĩboko atĩ no nginya ithuothe tũthecwo. Ĩĩ, nĩ ma. No ũkerwo atĩ hĩ rĩrĩa ũretua gũthiĩ hihi nja nĩ ũkabatarania karatathi karonania nĩ ũthecetwo njanjo. Ta twĩre kũringana na maitho rĩu maku ma thĩ, COVID ĩkinyĩte kũ nginya gwakinya nĩ gũkũhũranwo njanjo, na to ũguo ithuĩ ĩno type ya vaccine gũtuĩka nĩ andũ aitũ megũthecwo? Rĩu rĩ, tũngĩrora mũrimũ ũyũ wa COVID rĩ, ndũĩ ũkĩrĩ thĩ ng'ima, ti atĩ nĩ wa Kenya kana Africa, wĩ thĩ ng'ima, na thĩ ng'ima nĩ gũkuĩte andũ makĩria ma mirioni, hakuhĩ mirioni 4, 3.5 million, na gũkũ Africa nĩ gũkuĩte makĩria ma andũ 101,000, 104,000, na thĩ ng'ima 3.5 million people. Rĩu ũngĩrora ũguo rĩ, na nĩ mũrimũ andũ acio ũrona makuĩte kahinda kanini ĩto twambĩrĩirie hau February ũguo kinya rĩu, andũ acio nĩ Last andũ year. aingĩ. Ĩni, andũ acio nĩ andũ aingĩ, ndũngĩmahũthia. Auga mirioni Mirioni 3.5, hakuhĩ mirioni 4, andũ nĩ makuĩte thĩinĩ wa thĩinĩ wa thĩ nĩ ũndũ wa mũrimũ ũyũ. Na nĩ wona ti kuga atĩ rĩu matirakua nĩ ũndũ wa cancer na maũndũ maya. Rĩu ĩyo nĩ additional, nĩ andũ arĩa makuĩte. Arĩa makua nĩ Mongerere- cancer no marakua. No marakua. Cukari. Ciana no irakua nĩ measles, no marakua nĩ cukari, rĩu aya nĩ arĩa marakua nĩ mũrimũ ũyũ wa COVID, andũ makĩria ma mirioni cigana? 3. 3. Gũkũ Africa andũ 100,000 nĩ makuĩte gũkũ Africa. Gũkũ nyauthirĩ. Ĩĩ, Kenya tũtigakinyĩtie hakuhĩ 2,000 makuĩte. Koguo ti mũrimũ tũngiuga atĩ nĩ wa ndĩrona andũ maũhũthĩtie ũguo atĩ kuga, "Ah, wĩ kũ ũrĩkũ." Rĩu rĩ, gũkũ ona gũtuĩka andũ matiguĩte ũrĩa gwagĩciragio na magĩte gũkũ ũguo tondũ andũ aitũ nĩ anini. Ndũĩ Kenya, ũngĩrora Kenya, andũ nuthu ya population yothe ya Kenya nĩ thĩ ya mĩaka 18. Handũ hothe harĩ andũ 10, andũ 5 nĩ thĩ ya mĩaka 18. Yuthi. Youth. Mumo. Mumo, mbeũ njĩthĩ. Ĩĩ. Koguo rĩ, nĩ ũndũ wa ũguo rĩu tũgakorwo atĩrĩrĩ, tũtirĩ na andũ aingĩ akũrũ. Rĩu nĩwona na andũ akũrũ nĩo maranyitwo mũno mũno mũno, nĩkĩo ũrona andũ matakuĩte mũno gũkũ Kenya na bũrũri wa Underlying wa conditions. Africa, na underlying conditions ya hypertension, cukari, Cukari. ti nyingĩ ũrĩa Angĩ me ũngĩcikora. borderline matimenyaga. Ĩĩ, arĩa angĩ nĩ borderline matiramenya, no kũrĩa andũ nĩ akũrũ kĩ maũndũ maingĩ. Rĩu tuge atĩrĩrĩ, kĩũria kĩrĩa ũroria rĩ, why AstraZeneca? Rĩu tuge atĩrĩrĩ, kuma rĩrĩa mũrimũ ũyũ wokire, tondũ nĩ mũrimũ hatari na nĩ kũgĩte mĩrimũ te ĩngĩ ta ĩno kinya mbere yona HIV warĩ o mũrimũ ũmwe na ũrĩ o kuo, mabũrũri maingĩ nĩ mambĩrĩria gwĩkĩra mbeca gũthondeka chanjo, na chanjo icio iria ciumĩte nĩ kadhaa o ũguo wacigweta. Ya mbere mũno yarĩ Pfizer, na nĩ ya US, nĩ ya America. Ya kerĩ yarĩ Moderna, nĩ America. Rĩu kũrĩ na AstraZeneca, nĩ kuma Britain. Oxford. Ũngeretha, nĩo marutire na Oxford University. Rĩu ti atĩ Kenya ĩthiĩte ĩkarore ĩkauga tũnengereria, ti supermarket atĩ Ti ĩno nĩyo- kuorota. ĩno nĩyo ndĩrenda. Atĩ ĩrathire ĩrorota ĩno. Ũrĩa Ĩno. ũkauga atĩ niĩ cabaci ndũkahe ngima, aca. Atĩ kana buffet. Kana buffet. Nguonagia kĩndũ Aca. gĩkĩ. Tuge atĩrĩrĩ, chanjo ici ciĩna goro, na mabũrũri ta Kenya na marĩa mangĩ matihotete gũkorwo na mbeca ciao cia gũthiĩ kwĩgũrĩra, na tondũ nĩ kũĩkaine ũguo, ona chanjo iria tũheaga ciana, iria tũthiaga thibitarĩ ũkaheo mwana chanjo ya BCG polio, ya na kĩ measles, ikorwo ciĩ tũhũ. No mwĩyũrie atĩrĩrĩ, ciumaga kũ? Ciumaga kambuni ĩtagwo Gavi, ĩkoragwo Geneva, nĩyo yũnganagia mbeca kũrĩ mabũrũri marĩa marĩ mbeca, ĩkagũra chanjo ĩgatwara mabũrũri marĩa mothe matangĩhota kwĩgũrĩra, na nĩ mabũrũri maingĩ, to Kenya iki, nĩ mabũrũri makĩria maigana ta Afrika yothe. Chanjo yothe ĩrĩa tũheaga ciana yumaga kũu Gavi na yũkaga burĩ. Rĩu ona ĩno ya COVID rĩ, noguo ĩkoretwo ĩbangĩirwo o ũguo. Rĩu arĩa maratũhe rĩ, metagwo Gavi na WHO, na ĩrĩa menayo nĩ ya AstraZeneca. Koguo Kenya nĩ ĩraikia mũrigo? Kenya ndĩraikia mũrigo. Ici irarehirwo Nĩ cia burĩ. Ini nĩgetha tũteithie andũ. Kenya ndĩraikia mũrigo. Nĩ andũ matirĩ maramenya ũguo, andũ Andũ matirĩ mareciria maramenya. atĩrĩrĩ, nĩ Kenya ĩrarutire mũrigo ĩ mbeca Aca. ĩragũra. Aca. Nĩ kũheo. Ici ciĩ arrangement tũreta COVAX facility, nĩyo ĩbangĩtwo thĩ ng'ima. Nĩ ta Global Fund. Nĩ ta Global Fund, no rĩu ĩno nĩ Gavi, Global Vaccine Alliance, na noyo ĩtũheaga chanjo cia ciana. Ona cha ũngĩthiĩ gĩtengero nĩ store iria kũu ĩna chanjo rĩ, chanjo icio ciothe ciumĩte Gavi irĩ tũhũ. Kenya contributaga rĩmwe ũkerwo okorwo nĩ ĩkontribute kĩndũ 20% harĩ imwe iria ingĩ rĩu ta ĩno gũtirĩ kĩndũ ĩra contribute. Koguo nĩ ti ũndũ atĩ ũtarĩ wa nĩguo ũndũ wa kawaida ũguo. Koguo nĩ chanjo yũkĩte ĩtarĩ gũtirĩ kĩndũ tũrarĩha na nĩ ĩgũka ĩngĩ mirioni, nĩ ĩgũka ingĩ mirioni, tũrenda kũheo kĩndũ mirioni 20. Na icio ciothe nĩ tũhũ. No Kenya no yethe mbeca ĩgũrĩre tũnini twa kũndũ kũngĩ no rĩu ĩrakĩgũra nĩkĩ na nĩ ĩrakĩnyita ĩno ĩno ya nĩ tũhũ. effective atĩ either Moderna kana Pfizer kana Ciothe ĩno- nĩ effective. ciothe nĩ njega. Ciothe nĩ effective, ciothe nĩ effective. Iria iroka goro nĩkĩ? Rĩu ndũkĩ rĩu nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, harĩ mũndũ ũrathondeka Probox, harĩ mũndũ ũngĩ ũrathondeka Mercedes, harĩ mũndũ ũrathondeka Hilux. Rĩu nĩwona bei yake nĩ tofauti na mũndũ ũrĩa ũngĩ. To kũringana na ũrĩa we wamĩkire research rĩ, nĩwe ũkũrora mbeca ciaku. Ona China, ya China ĩkĩrĩ goro gũkĩra ĩno AstraZeneca. Ya Rĩu China atĩ ya China ĩrakiuma atĩ nĩ dora 100%. 30. Yes. Atĩ Ĩrakiuma atĩ dora 30. effectiveness nĩ igana kwa igana? No, Kana gũtirĩ nĩ maheni? kinyĩtie igana, gũtirĩ kinyĩtie igana, nĩ exaggeration. Yothe irĩ 90 to 100 ũguo. No rĩu kũthondeka na bei rĩ nĩ kũringana na kambuni ĩrĩa ĩrathondekire na mbeca iria mahũthĩrire. Tero AstraZeneca rĩ ĩragũrwo dora 4. So dora 4 nĩ kĩndũ 400. 400. 400. Na ĩrĩa ya Moderna na kĩrĩa ĩrauma kĩndũ dora 20. Nĩwona ciĩna tofauti price. No ithuĩ tũtiragũra. Rĩu iragũrwo mbeca icio nĩ Covax. Yoka ikaheo Ghana, ikaheo Kenya, ikaheo kũrĩa kũngĩ. Mabũrũri marĩa mothe maheagwo chanjo cia ciana rĩ, no maraheo chanjo ici cia Covax. Marĩa mataheagwo cia ciana nĩo maregũrĩra. Yes. Koguo ũguo nĩguo gũikaire. Rĩu ĩno AstraZeneca rĩ, nĩyo available harĩ kũrĩa na nĩtũgũcoka tũheo Pfizer. No rĩu Pfizer waheo rĩ, tondũ ĩrakĩenda temperature ya negative 70 rĩ. Nĩguo ngũragia, gũkũ no Tũkũiga kũ? tũhote? Rĩu Kenya ĩkiuga atĩrĩrĩ, ona okorwo mwĩna Pfizer mũtigatũtũ. Mũtigatũtũmĩre icio. Mũtigatũtũmĩre tondũ tũkĩiga, tũgũkĩmenya Ĩno ĩtota kũiga, ĩtũige nginya fridge ta kũiga iria kana irio. Ĩno no ũige fridge. Is a normal fridge. AstraZeneca nĩ ũkũiga normal Is a fridge. regular one. Ĩni, ũkũiga normal fridge. Rĩu ĩrĩa kiuga, rĩu kinya rĩrĩa magacenjia temperature yao rĩ, ndũkambe gũtũtũmĩra. Okay? No rĩu nĩwona nĩtũraheirwo AstraZeneca. Rĩu ĩyo ĩngĩ tũkũheo yahota gũkorwo ĩrĩ Johnson and Johnson. Kũringana na ũrĩa irauma. Kũringana South Africa. Ĩni, kũringana na ũrĩa irauma kĩrĩa-inĩ, kũrĩa irathondekerwo. Private hospitals no igũre? Itingĩgũra. Itingĩgũra Nĩ regulated. tondũ rĩrĩ, rĩu ũrĩa iroka thaa ici rĩ, iroka na kĩndũ gĩtagwo emergency use authorization. Ndakuga atĩrĩrĩ, nĩ irarugwo na nĩ irekwo research, no itikinyĩtie mũico, no ciĩna data ya kũigana, thirikari ĩkarora ĩkauga ĩno nĩ sawa sawa, no tũhũthĩre tondũ ĩno No, no nĩ ĩtuĩke emergency. improved. Ĩno ndũngĩgĩeterera. Rĩu ĩyo ĩgetwo emergency use authorization nĩ WHO, nĩ thirikari ya Kenya na thirikari iria ingĩ. Rĩu ĩgĩkwo emergency use rĩ, kambuni ĩrĩa ĩrathondeka ndĩtĩkĩrĩtio kwendia general market. Okay? Koguo ndũngĩonda atĩ a Ndũngĩonda. million. Ndũngĩonda atĩ ndĩrera milioni niĩ nĩ ngũthiĩ kũhe andũ Njoke gwitũ a Nyĩrĩ. ngendie gũkũ. Aca, kana nyendie gũkũ. Nĩnguonete a business Nĩ ũkuonete, ũrĩa ndakuona, no muona? Nĩnguonete. Niĩ nguona irĩ haraihu mũno. Nĩnguonete anga ũhoro wa kũmemerekia kana Ndakuona nĩngũtigana ũguo. ngũre vaccine. Ndakuonera ngurumo. Rĩu rĩ, nĩ na ũndũ wa kerĩ nĩ atĩ, na mũno imagine ĩrethwo nĩ andũ bilioni 7 thĩinĩ wa thĩ yothe. Thĩinĩ wa thĩ yothe. Kambuni ici irathondeka rĩ, ũreciria no ihote gũthondeka bilioni 7 Acha. ihe thirikari icoke ikwenderie? Acha. Gũtirĩ. Koguo ona kũgũra ona korwo no wĩtĩkĩrio gũtirĩ. Ona ũngĩenda kũgũra ndũngĩona tondũ ciothe nĩ booked. Ciothe ibukĩtwo nĩ mabũrũri. Kũndũ ũngĩona. Thank you. Thank you. Wanyita hau? Na Bas. na wakĩigua kũndũ kahenio atĩ ndũĩ kũrĩ andũ mathiaga gũkũ tũmetaga cininyoka makauga atĩ ehe nĩhonagia covid ehe. Aca, ndeto icio na nĩkĩo tũgwĩtire gũkũ thĩinĩ wa kĩmũrĩ twaranĩrie. Ndagĩtarĩ, vaccine ĩrutaga wĩra atĩa? Either o ta icio ndagĩtarĩ arakiuga. Na nĩ no tũrĩũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ na gwĩciria tũcokereria kĩũria kĩu atĩ nĩ tondũ gĩkĩ nĩ kĩng'ũki thĩinĩ wa thĩ. Koguo kĩrĩ kĩng'ũki thĩinĩ wa thĩ, no nginya resources ingĩrarehirwo hamwe nĩ ũndũ wa gũkĩhoreria kĩng'ũki gĩkĩ. Vaccine ĩrutaga wĩra atĩa? Kĩũria Kana rĩu mũthenya ũrĩa tũrera atĩrĩrĩ, tondũ ndagĩtarĩ nĩ ngũkĩmũria anjiguithie kana nĩ batiĩ gũgĩthecwo rĩ, rĩu ĩrutaga atĩa? Mũndũ athecagwo atĩa? Kwĩratwo times 2. Nĩ ĩrĩ, kwĩna andũ marauga ĩhĩ, angĩkorwo nĩ warĩ na covid ndũbatiĩ gũthecwo. Ta twĩre vaccine ĩrutaga wĩra atĩa? Kĩũria kĩega mũno. Nyambe njuge wĩra ũyũ, ũhoro ũyũ wa vaccine ti hingo wanjia. Wanjirie tene. Ũngĩcoka mabuku-inĩ 18th century, mũndũ etagwo Dr. Edward Jenner, nĩo manjirie ndeto ĩno. Hĩndĩ mũrimũ wetagwo smallpox. Na Gĩthũkũ. Na reke ngwĩre, Nĩguo- smallpox nĩguo gĩthũkũ? Ĩhĩ. Ĩhĩ, Aca. gĩthũkũ nĩ Ũcio chicken pox. Nĩ mwĩhare? Nĩ wa- Kana nĩkĩ? Ũcio wathirire Nĩ wathirire tene, ona ndũ- ndwakorire. ndũ- No gĩthira? Nĩ wathirire. Ndĩaũkorire? Ndũngĩthira. No wahanaga o gĩthũkũ. Ĩĩ, nĩ wathirire. Na kĩrĩa gĩkĩ gĩekire nĩ atĩrĩrĩ, kanda ĩno arĩ ndagĩtarĩ. Na kĩrĩa ekire actually, ona ũngĩrora rĩtwa rĩake, nowe mũndũ ũcio tũte immunization ndũngĩgweta na ndũgwete ũhoro wa Jenner, tondũ na ĩno Oxford kũrĩa ĩrathondekerwo nĩ Jenner Institute. Kĩrĩa ekire, athire by coincident akĩoya ng'ombe iria ciarĩ yarĩ na serum yarĩ na infected na smallpox, akĩmĩ inject harĩ mwana, kamwana ka mĩaka 8, na kamwana gakĩrwara. 2 months later agĩcoka agĩkahe rĩu ĩ actively gũkahe mũrimũ na gatiarwarire. Na hau nĩho vaccine yanjirie. Na vaccine yũkaga atĩrĩrĩ, kĩrĩa njanjo ĩkaga rĩ, ĩheaga mũndũ the pathogen kana bacteria kana virus kana o kĩrĩa gĩothe kĩra cause mũrimũ ũyũ, no no nginya gĩkorwo kĩnyihĩtio ũrũrũ. Ũkari no nginya ũkorwo ũnyihĩtio ũrũrũ, ũgathiĩ rĩngĩ nyamũ ĩno yũragwo kana nyamũ ĩno rĩngĩ ĩnyihio ũrũrũ, yaingĩra mwĩrĩ rĩ, ũkanyita vaccine na njĩra igĩrĩ. Na njanjo ĩno ĩmwe ĩrĩa tũheaga na ĩrĩa ona ĩno tũreka okorwo nĩ ĩno ya COVID nĩ nyamũ ĩtagwo active vaccination. Na ĩno nĩ harĩa mwĩrĩ waku actively ũranengerwo ka virus gaka, either ke gacunjĩ kayo kana ke virus ĩno yũragĩtwo, tũtikĩrĩ tũrakinya hau, kana rĩngĩ vaccine ĩkorwo rĩngĩ ũrũrũ nĩ mũnyihie mũno, nĩguo wona yaingĩra mwĩrĩ-inĩ waku ĩũkaga ĩkagũtha cell. He cells igĩrĩ basically tũgeragia kũ provoke, ĩtagwo B cells na T cells. Wona yaingĩra rĩ, ĩgathiĩ mwĩrĩ waku wĩ nĩ ũgenerataga kĩndũ tũtaga memory cells. Na memory ici nĩ atĩ ĩ nĩ ndanyita kwĩ mũrimũ ta COVID na nĩ ndaheo information ĩyo na nĩ ndaũhũra, nda create antibody, na antibody ici nĩcio igũka rĩu in future mũrimũ ũyũ ndũngĩũrwara rĩngĩ. Antibody nĩ kĩndũ gĩatigwo kũu? Yes, antibody nĩ ta military ya tũrĩinwo yaikara kũu. Yetereire. Antigen nĩ thũ ĩno ĩgũkĩte kũrehe mũrimũ ũyũ, so ĩyo nĩyo Koguo active mũndũ wothe immunization. ũrwarĩte akahona rĩ, ena antibody ĩyo? Nĩ akoragwo na antibody. No harĩ COVID rĩ, nĩ monanĩtie mũndũ ũhetwo vaccine ĩno nĩ arakorwo na jeshi icio nyingĩ, antibody nyingĩ, gũkĩra mũndũ ũrwarĩte mũrimũ ũyũ. Na nĩkĩo ona kũratuĩka ona mũndũ warwarĩte no aheo vaccine, tondũ ũngĩrora serum ĩno, ũrore antibody iria mũndũ ũyũ acreate ndagĩka acreatire nĩ kũheo njanjo versus mũndũ ũrĩa warwarĩte, ici ciĩ thĩ. Na kaingĩ mwĩrĩ kĩrĩa wĩkaga, wahota kũgenerate ũcoke, tondũ ũngĩrora nĩ virus ĩtiguo ahota kũgenerate ĩcoke kĩũndũ kĩu kĩriganĩre. Nĩ ta homa. Nĩ ũngĩrwara homa ti kuga ndũkarwara rĩngĩ, nĩ ũkũrwara. So nĩkĩo ũrona vaccine ĩno rĩu nĩyo ĩyo active immunization nĩyo ĩingĩraga. Na especially andũ magĩrĩirwo nĩ kũmenya tũgĩũka haha, ũngĩrora mĩrimũ mĩingĩ, mũrimũ ta polio, nĩ mũrimũ ũcio nĩ woragire andũ. Ũngĩũria maitũ nĩo moĩ mũrimũ ũcio wega biũ, wa affectaga the central nervous system. Ũngĩrora mĩrimũ ĩyo na mabũrũri maingĩ nĩ madikiriĩtwo matirĩ kũndũ ta US, no ona gũkũ githa nĩ kahinda gĩkĩ kĩrokire, I think was 90, recently kũratuĩka nĩ ĩranjia gũcoka, nĩ yonekana rĩngĩ rĩ. So wacoka wakĩra okorwo nĩ mũrimũ ũyũ, so wona vaccine ĩno yaheo, especially ĩno ya AstraZeneca kana ona ici ingĩ, ona Moderna na Pfizer rĩ, nĩ ĩracoka ĩka boostwo rĩngĩ nĩguo ũrehe rĩu immunity yake to the level ĩrĩa mara Kwatuĩka nĩ thutha wa thikũ 21 kana nĩ ĩno kana nĩ 6 4 months? weeks, nĩ 4 4 weeks, ĩno nĩ 4 weeks. Wathecwo 3 to ũmũthĩ. 4 weeks, ĩĩ. No nĩ ũrĩa mekire lab magĩthiĩ, tondũ mambaga kũingĩra lab. Nyamũ ĩno ndĩtũ magĩrĩirwo nĩ kũmenya ndĩũkaga atĩ ĩikĩtie ũguo. Nĩ harĩ information ĩno ĩna gũkũ thutha lab. Ndeto iria ciĩkĩtwo lab-inĩ rĩ, ikoragwo ciĩ nyingĩ mũno na nĩ ithiaga very validation gũkĩrorwo, tondũ akorwo nĩ ta FDA US kana World Health Organization igĩũka kuga ĩ no mũmĩhũthĩre rĩ, he data maheagwo na he criteria. Makauga haha nĩ hega Ĩ, ta rĩu- kana thiĩ mũgeragerie. Ta rĩu gwa njanjo rĩ, ĩno ya vaccine rĩ, ya corona COVID yakĩrĩ 60% at No least. ndathiĩ nĩ kĩ-improve-agwo. Ĩni ũguo nĩ wagiugaga either 60 to 90% no ikio for emergency use only. Ĩrĩa ĩngĩ rĩu tugaga rĩu iria passive immunization rĩ, nĩ ici ta rĩu ta mũndũ angĩrũmwo nĩ nyoka. Kwĩna venom. Ĩ, antivenom ĩyo rĩ, icio nĩ passive, nĩyo mwĩrĩ nĩ antibody, mwĩrĩ ndũcreataga memory. So waheo ĩyo, no ũrũmwo rĩngĩ, ũheo rĩngĩ, no indo ta icio. Ona tetanus ici twĩtaga boost, ici cia tetanus icio ikoragwo rĩu ĩkĩboraga under passive immunization. Mũnyako ũrĩa twĩnaguo na andũ aitũ nĩ magĩrĩirwo nĩ kũmenya, okorwo kũrĩ kĩndũ the best medical discovery ĩrĩa yekwo na ndigwĩciria in our lifetime nĩ tũkona ĩngĩ, nĩ immunization, tondũ ũngĩtara Ĩyo nĩ preventative medicine. Ĩyo nĩ preventative, yes. To ũngĩtara andũ acio milioni 3.5 million makuĩte thĩ ĩno. Within a mwaka ũcio, it's about actually tũtininĩte mwaka wega. Mwaka ndũthirĩte To wega. mũrimũ ũyũ waumire China waingĩrire wega into the market, into the field kĩndũ February. So within mwaka mũkuĩte andũ 3.5 million na ũmenye ndũrĩ, tũtirĩ na atĩ hope, tũtarĩ na vaccine, hatirĩ hope atĩa. Na tũtimenyete vaccine ici twathecwo, twĩthecagwo igĩrĩ, ũgatũra ta ũrĩa wathecirwo okorwo nĩ wĩ mwana polio na kĩ, tũtirĩ tũramenya. The data will come. Actually, this variant iria iroka ciumĩte virus ĩno, ũrĩa ĩronania rĩ, nĩ ĩrauma na tũ variants, nao nĩ virus ĩyo mĩonaga harĩ nyamũ ĩtagwo influenza mabũrũri maya ta US kana Europe. So there is also a good chance nĩ harĩ ikaraga rĩngĩ gũkaheanwo, ũgaikara ũgĩkagwo tũ boosting haha na Ũkĩmĩkwo harĩa. monitoring. Na tũtiũĩ, no andũ aitũ matige gũkorwo atĩ na immunization niĩ ndĩre is Koguo is a harĩ ũhoro wĩgiĩ COVID, no muge authoritatively no njanjo Yes. thaa ici? Yes, njanjo is our the best Ĩyo thing. no ĩyo nĩyo savior thaa ici. Kaĩ tũtarĩtie ũhoro wa treatment iria ciũkĩte gũkũ na gũtirĩ ona mũrata witũ ndarathecirwo, Trump nĩ athecirwo January. Nĩacokire arathecirwo. Ĩ, Trump. Ithe ndaracokia No arehithwo ũguo. Tũtirehoka mũno kana Joe Biden nĩwe arathecirwo tondũ yakĩrĩ ya mũndũ. Teke ngũrie atĩ ndagĩtarĩ Gĩthĩnji, tũrerwo atĩ wĩyandĩkithie nĩkĩ, atĩ wĩyandĩkithie nĩguo ũthecwo. Niĩ ndĩreciragia andũ tũngĩrautirio ũrĩa ta ũrĩa twanarĩma kũrĩa utia cĩhĩ ũthece andũ othe hamwe. Nĩ kwĩrwo atĩ wĩyandĩkithie rĩ, nĩ kwaga commitment atĩ heana rũtha ũheo njanjo. Hihi nĩ haha atĩ kwĩna variants ironeka na ũrĩa tũrauga ũhoro ũyũ kũ improve twa 60%, rĩu nĩ ĩroka 90. Nĩkĩ gĩkĩ kĩrĩa kĩrawagagu atĩ wĩyandĩkithie atĩ nĩ wetĩkĩra gũthecwo? Rĩu rĩ, nĩ tuge nĩ ũndũ wa bata wa mũtaratara, nĩ mũtaratara. Tuge atĩrĩrĩ, njanjo ĩno rĩ, nĩ ũngĩrwo njanjo iria ndagĩtarĩ aria ũhoro wacio iheagwo ciana, na mwana aheagwo akinyia mĩeri 9, akaheo na akinyia akaheo na rĩu nĩwona hau ndũkwĩrwo yandĩkithie tondũ nĩ mwana ũgũka nake nĩ aronekana aciarirwo mĩeri 9 mĩthiru, nĩ ũgoka na kandi akaheo. No tondũ ĩraheo andũ tofauti rĩ, na andũ aya ndũramamenya at first, ndũĩ twĩna priority list, ũkamenya tondũ chanjo ĩno ndĩrĩ available harĩ mũndũ wothe rĩ, ĩrambĩrĩrio marigitari, arigitani na andũ arĩa marutaga wĩra thibitarĩ. Rĩu ũngĩmenya nĩ atĩa mangĩaga kwĩyandĩkithia ũkiuga atĩ ndoka haha barabara rĩ, rĩu ndũngĩmenya nũ mũrigitani tondũ matikĩrĩ rĩtwa. Rĩu kĩrĩa rĩu no kinya wĩyandĩkithie nĩgetha ta rĩu arigitani rĩ, nĩ tondũ ndagĩtarĩ rĩu nĩ agũthiĩ auge ithuĩ niĩ ndĩ na andũ aya 30 na magũkĩheo chanjo. No wauma hau rĩ, nĩ ũgũcoka ũthiĩ harĩ andũ metagwo mena mũrimũ wa cukari. Nũ ũkũmenya wĩna mũrimũ wa cukari tiga we wĩyandĩkithie? Wĩyandĩkithie uge niĩ nĩ ndĩ Na mũrimũ wa thondekagĩrwo cukari. Kũna. Na thondekagĩrwo kũna. Ndagĩire rĩna. Na thire rĩna. Okorwo wĩna hypertension, wĩyandĩkithie. Okorwo wĩna mĩaka ĩkĩrĩte, wĩyandĩkithie. Nĩkĩo kũrerwo andũ meyandĩkithie nĩgetha ũkamenya andũ arĩa mena mare mũrimũ wa cukari rĩ, maigana kĩwango kĩigana ũna. Koguo nĩ mũtaratara tu, gũtirĩ atĩ kĩndũ kĩhithĩtwo atĩ nĩgetha mũndũ eyandĩkithie. No wathiĩ kũrĩa thibitarĩ rĩ, wĩyandĩkithĩtie rĩ, rĩu nĩ ũkwĩrwo rĩrĩa we ũgathiĩ. Ĩ tondũ rĩu ona ũngiuga wĩna mũrimũ wa cukari rĩ, ndũrĩ ũrakinyĩrwo. Chanjo ĩrĩa tũranyitire rĩ, nĩ ya arigitani. No na rĩu we wĩna mũrimũ wa cukari wĩyandĩkithia, nĩwe ũkerwo rĩu we tondũ nĩwĩyandĩkithirie wĩna mũrimũ wa cukari rĩ, ũgoka mweri wa 7. Tũ tũgakorwo tuona nĩo ĩngĩ. Tũgakorwo tuona rĩu ya group yaku. Nĩkĩo kũrerwo andũ meyandĩkithie nĩ ũndũ wa mũtaratara. Reke tũke ũhoro ũyũ wĩgiĩ variant. Nĩ ndũ ĩno na rĩrĩ organizations icio rĩu teguo wagwetaku, AMREF, twĩna World Health Organization, honge ciothe rĩ, iraruta atĩa wĩra? Ĩ tondũ ũrakĩigua kiuga ai anga twerekeire third wave, rĩu nĩguo ndeto tũraria gũkũ ũguo, andũ kũrĩa mararia nĩguo mauga, "Eh, karĩa karoka nĩ koru mũno rĩu nĩ ya gatatũ. Is a mutant." So ũkaigua andũ, ndeto iria irathiĩ na mbere, maũndũ maya mũramarora atĩa na maitho ma thĩ? Rĩu rĩ, ũrĩa kũrathiĩ rĩ, ndũĩ rĩu ũrĩa ugire nĩ kĩng'ũki na nĩ gĩa thĩ ng'ima. Koguo rĩu andũ aingĩ wĩra ũrĩa mararuta nĩ wa gũtigĩrĩra atĩ mũrimũ ũyũ nĩ watiga kũraga andũ. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ rĩu, ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa andũ mareciria mũno mũno mũno. No tuge atĩrĩrĩ, virus ĩno rĩ, ndũĩ nayo ti ngĩgu. Wĩra wa virus ndĩroka atĩ nĩgetha ĩkũrage. Virus rĩ, nĩ ĩrenda gũka nĩgetha ĩyonjorithie. Ĩ survive. Ĩ survive. Na ĩciarane. Na ĩciarane o ta ithuĩ ũrĩa tugaga. Ĩingĩhe thĩinĩ wa thĩ. Ĩni ndĩrenda kũrĩa nĩgetha Atĩ nĩ competition. Nĩ competition, nĩ competition. Ona ũngĩrora nyamũ iria twĩ nacio rĩ, wĩra wacio rĩ nĩ kwĩyonjoria. Survivor. Nĩ survival. Ona virus no survive, no survive. Nĩ gũ survive. Koguo ndĩroka ĩkũrage, ĩroka ĩrarora atĩrĩrĩ, niĩ ingĩingĩra mwĩrĩ waku rĩ, no hote kũũhũthĩra ta photocopy machine. Ndĩingĩhie. Ndĩingĩhie, ndĩingĩhe, ndĩ photocopy. Nde photocopy rĩ, nawe rĩu wahaya rĩ, ũkandũmĩra ũyũ, na niĩ rĩu ngathiĩ kũrĩ ũcio ũngĩ. Ũguo nĩguo wĩra wa virus. Rĩu tuge atĩrĩ, hĩndĩ ĩyo ĩraruta wĩra ũcio wa photocopy mwĩrĩ-inĩ waku rĩ, no kũgĩe na error. O ũrĩa ũcabaga iratathi, ũkona, ai mwena ũyũ nĩ waira mũno nĩ ngũrĩcokera. Rĩu ĩyo nĩyo twĩtaga mutation. Rĩu ĩgĩthiĩ ĩkĩko photocopy ũguo rĩ, ĩgakorwo na errors. Errors icio nĩcio ciumaga kĩ? Variant kana mutation. Error imwe rĩ, itikoragwo cina bata. Actually ona itimenyekaga, tondũ nĩ tuge rĩu virus mũthenya ũmwe no ĩkorwo na error ta ngiri. No tũtiũĩ tondũ no ĩrathiĩ na mbere. No kũrĩ error ĩngĩkorwo ĩ severe mũno, ta rĩu no nawe ũgĩka photocopy kũrĩ error ũngĩrora uge ah, marũa maya nĩ Ah, ngũtũmĩra ĩno. Citizen ti moru mũno no kadoti haha. No kũrĩ ĩngĩ ũkuga eh, ĩno ndikũheo Ĩyo wĩra. ti njega, ndingĩtũma marũa mahana Ndingĩtũma ũguo. marũa maya. Rĩu ĩyo ũrona nĩyo ndũngĩtũma marũa rĩ, nĩyo twĩtaga mutation of concern. Ici ingĩ ciothe rĩ, virus ithiaga na mbere tu. No rĩu kũrĩ ici mutation of concern, ũkona atĩ nĩ yacenjia ũrĩa virus ĩkoragwo, hihi nĩ yacenjia ũrĩa ĩkũ respond kũrĩ chanjo, kana nĩ yacenjia ũrĩa ĩkocaga mũrimũ, kana nĩ yacenjia ũrĩa ĩtransmitagwo. Nĩwona rĩu icio nĩcio mutation of concern, nĩcio irarorwo. Rĩu ta South Africa rĩ, nĩ mutation of concern. No ti kuga gũtirĩ mutation ingĩ, ciĩkuo thousands and millions. Ya UK nĩ mutation of concern. Rĩu thĩna ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ, thĩ ng'ima na agency no kinya ikaroraga ikamenya nĩkũ kũraumĩra mutation, nĩgetha makamenya mutation ĩyo nĩ ya mũthemba No ĩkwo ũrĩkũ. mapping. No ĩkwo mapping, nĩkĩo twĩkaga kĩndũ gĩtagwo genomic sequencing. Wanyita virus ta rĩu wathimwo rĩ, ũratuĩka wĩna positive covid rĩ, ĩgatwarwo laboratory ĩngĩ kando, ĩgekwo gene ciothe ĩkamenyeka ĩno rĩ, Ĩka-analyzwo. no ta ĩrĩa ĩngĩ. Rĩu ũgĩthiĩ ũkĩroraga ũguo hihi ũkona haiya nĩ ciambĩrĩria gũcenjia. Nĩguo South Africa rĩu monire ai nyamũ ici ti iria twarĩ nacio mbere, na rĩu ũkona nĩ iratuĩka concern. Rĩu icio nĩguo iramapwo, no kinya imapwo thĩ ng'ima nĩgetha imenyeke nĩ iracenjia kana ndĩracenjia. Rĩu nĩkĩo hena bata atĩrĩrĩ, andũ maheo chanjo haraka, tondũ o ũguo ũramĩ arao gũthiĩ o ũguo ĩtarathondekwo. Ĩciarane. Noguo ĩreka mutation nyingĩ, na ndũramenya mutation ĩyo ĩngĩ ĩkuma ĩhana Koguo no atĩa. ũkore bũrũri agency cianyu ciauga ai inyuĩ andũ a Kenya ambai mwambe mũcera, Ĩni. twambe to deal na Yes, to deal na variant ĩyo, you see. Thank you. Atĩrĩ ndagĩtarĩ Kĩnothia, hĩndĩ ĩmwe ndathecirwo njanjo ya yellow fever, na twagianire mũno na kanyamũ kau, tondũ well, ndiaiguire ta ndaiguire wega. Rĩu rĩ, mũndũ athecwo rĩ, one, athecagwo atĩa? Ũgũthecwo guoko ĩ, na gũthiaga atĩa thĩinĩ wa mwĩrĩ? Mwĩrĩ nĩ ũkũhiũha? Hena andũ maraheana atĩrĩrĩ, ndagĩtarĩ, ũigue andũ mauga atĩ "Eh, ũngĩthecwo rĩ, mũndũ nĩ ahiũhaga na ũgaikario makĩria ma mũrwaru wa covid rĩrĩa andũ mararia na kũrĩa, Eh, mũndũ nĩ araharwo ha rĩu nĩ ngĩthecwo mũndũ wĩna nda Ĩ, ng'ano Ĩ, ĩ, ĩno rĩ yathecwo rĩ, gwa thuri nĩ kũrathira. Icio nĩcio ng'ano iria ciĩna Aca. nda. Ta twĩre vaccine ĩrutaga wĩra atĩa? Kĩũria kĩega mũno, na nyambe njuge o ũguo ndagĩtarĩ aiga registration kana kwandĩka no onawe onani ona Rĩu tania ndagĩtarĩ anga nĩ ngamba kwandĩka. Vaccine iria ciothe wanaheo nĩ harĩ database, ona ciana ta cioka gwakwa o, hĩndĩ ya immunization nĩ tũrĩ ibuku twĩkĩraga. No. Ndũngĩciheana tarĩ kĩndũ to tarĩ Ona mbeca polio cia na kĩ. campaign ĩyo yathiĩ na kũu, rora na kũu ona Nĩ twahota polio. gũkora andũ makiuga ĩno njanjo. Na kĩrĩa andũ aitũ magĩrĩirwo nĩ kũmenya rĩ, nĩ data tũraiga ona to ona US gũtirĩ mũndũ ũtareyandĩkithia Tuge atĩ wathecwo. nginya haha nĩtũthecete andũ aya. Yes, ona iria measles na kĩ, ũngĩthiĩ thirikari-inĩ nĩ ũgũkora data ya mwana ũyũ nĩ athecirwo hĩndĩ ĩno. So kũheana information ti ũndũ mũnene na twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩmĩkwo a big deal about it. Ũrĩa tugire nĩ atĩrĩrĩ, vaccine ĩno njanjo rabu ĩgĩthondekwo rĩ, nĩ ĩthiaga ĩkarutwo rũrũ, no ĩheo kapati ka virus ĩno kana yũragwo. Njanjo yaingĩ ndĩrĩ ũndũ ũngĩ mũnene, yaingĩra mwĩrĩ-inĩ wa mũndũ rĩ, yaheo ya inoculate rĩ, nĩ harĩ ndariri iria mũndũ angĩ develop, no ara develop milder kamũrimũ ta karĩa ũngĩrwarire rĩ ĩ No. mũnene rĩ Ka kanini. Grade nini. Na nĩkĩo hĩndĩ ciothe ona to ĩno covid ciothe Kana nĩ tũkĩheana- measles? Ĩĩ, ciothe nĩ tũkoragwo tũkĩmwĩra no expect mũndũ ũyũ agĩe fever, no agĩe na kahoma. No akorwo rĩngĩ akĩigua ruo harĩa athecirwo. So nĩ harĩ ndariri, tondũ vaccine ĩno ndĩũragĩtwo atĩ ndĩraikio ũguo atĩ ĩthiĩ na kũu silently. No ti andũ aingĩ, rĩngĩ no uge nĩ one in a million kana one in a 100,000, andũ acio nĩ mekũ develop tũndariri tũnini, a very mild, na nĩ ĩkoragwo rĩmwe ĩ okay, tondũ nĩ kuonania mwĩrĩ waku nĩ weka atĩa, nĩ wetĩkĩra njanjo na nĩ wa develop. Na hĩndĩ ĩyo ũreka ũguo nĩguo ũkoragwo rĩu ũkĩ develop jeshi iria tugire, tondũ already nĩ cia realize hena thũ ĩtarĩ yona na rĩu nĩ yanjia kũ develop njanjo ĩno. So icio itirĩ cieka, na especially COVID, ciana, atumia mena nda, na I think nĩ under age, nĩ 12 years and above, 18 years and above, andũ acio matirĩ ma approve. Research no ĩrathiĩ. No gũthecwo. Gũgũthecwo anybody above 18, mĩaka 18 gũthiĩ na Gũthiĩ na mbere. Igũrũ. Ĩĩ, no rĩu ĩrĩa ĩho rĩ, tondũ ũngĩrora ta Johnson and Johnson, thĩna ũrĩa menaguo mũnene, yao nĩ ĩraruta wĩra no matirahota kũmiti ĩ production yao, kũratuĩka ĩ slow. Warora Pfizer, I think US it's alone yahondete hakuhĩ billion, market ĩrĩa ĩkuo nĩ nene rĩ, nĩkĩo kũratuĩka ici ikĩrĩ ho rĩ, tũtingĩhe arĩa me ũgwati-inĩ, tondũ you are combating, ũrathiĩ ũkageria kũnina nĩa mararehe mũrimũ ũyũ mũno, mandĩgĩtarĩ, tondũ nĩo marona. Tondũ nĩo marona arwaru. Ĩĩ, okorwo nĩ rĩu acio mambe maheo borithi, tondũ nĩo marandiru na mũingĩ, mambe maheo. Andũ arĩa maratorio mũno nĩ aya akũrũ mena mĩrimũ ya pressure, mena abohe acio, ũrageria kũhoria mwaki na kũrĩa Koguo mwaki. Ũra isolate groups. Ĩni, tondũ ũrathiĩ nĩ emergency, nyamũ ĩno ĩroka ihenya ihenya. Rĩu tara mena cukari, tondũ nĩ ũkũmagũtha mũno, acio kauga acio nĩ nda Rĩu harĩa bũrũri ndahoreria mũrimũ mwena ũcio. Ĩ, ta ũngĩrora US rĩ, nĩ maranjia gũthiĩ, nĩ makinyĩte harĩa mangĩkinya rĩu population yothe heo. Rĩu ũngĩrora rĩ, rĩu koguo ithuĩ tũtikinyĩte hau, nĩ twĩkinya, no mũrathiĩ mũkamenya arĩa me spreaders arĩa nene rĩ, amba ũgũthĩ acio. Reke tũke kũrĩ we ndagĩtarĩ Gĩthĩnji atĩrĩ, andũ megũcoka mathecerwo kũ? Nĩ twa register, no rĩu andũ megũthecerwo kũ? Nĩguo tondũ kĩrĩa tũrenga gwĩka awareness, nĩguo kũndũ gũkũ nĩ kũrĩ andũ makoragwo matarĩ ega, wahota kũigua andũ makiuga nĩ ndĩratheca. Nĩkũ andũ mekũherwo njanjo, ndagĩtarĩ? Rĩu rĩ, twambe tuge ũndũ wa mbere, maũndũ mau mothe ndagĩtarĩ atarĩria rĩ, maũndũ maya maingĩ marauma kũrĩ athuri, to athuri nĩo matwaraga ciana kũhũrwo canjo. Mũtumia ũtwaraga mwana kũhũrwo canjo nĩoĩ mwana nĩ agĩaga na ndariri arĩkia gũtheo canjo. O ciũria ici ndĩroria. Ciũria ici ndĩroria nĩ cia athuri. Atumia nĩ moĩ watwara mwana canjo nĩ wĩragwo Calpol nĩgetha ndakagĩe na fever ũtukũ, mwana nĩ arĩraga nĩ ũrĩa athecirwo. Tondũ nĩaimbire. No rĩu inyuĩ athuri rĩ, mũthiage canjo, nĩ mwaigua, mũthiage na atumia anyu. Ĩndĩ kwa ndathecirwo mwana ngĩthĩna mũno, na tiga nĩ gwĩtio ndetĩtio he kabũrũri twathiaga. Ĩ, no kinya. No nginya ũthecwo. No kinya rĩu rĩ, tucoke kĩũria kĩrĩa woria atĩrĩrĩ, canjo ici kũheanĩrwo kũ? Canjo ici kũheanĩrwo thibitarĩ cia thirikari na thibitarĩ iria igũkorwo assignĩtwo nĩ thirikari. Koguo tondũ nĩ cia tũhũ rĩ, ũndũ wa mbere nĩ atĩ iria ciothe iroka gũtirĩ kĩndũ ũkwĩrwo ũrĩhe. Koguo gũtirĩ marĩhi. Gũtirĩ marĩhi. Ici Koguo wathiĩ njanjo wĩrwo ĩno nĩ mũndũ mirioni niĩ ndĩna ĩmwe na COVID magana merĩ. Ĩ, nĩ gũtirĩ kĩndũ ũkũrĩha. Nĩ free. Ĩ, nĩ free, nĩ free. Kũu ikũheanĩrwo thibitarĩ. Rĩu nĩ tuge canjo nĩ iroka, nĩ iragĩũkire, iratwarwo depo. Kuma hau rĩ, ũmũthĩ na rũciũ na okay, nĩ igũkorwo igĩtwarwo depo twĩtaga provincial depots. Nĩ kũrika provinces ciarĩ nacio mbere. Iria inyanya. Inyanya. Rĩu kũu nĩkuo gũkorwo depo. Rĩu igũtwarwo kũu na marori. Kũrĩa rĩu ma PGH marĩ. Ĩĩ, kũrĩa PGH ciarĩ. Thibitarĩ iria twĩtaga PGH rĩ, nĩcio ciĩna depo rĩu ya iria igũtwarwo. Rĩu kuma hau rĩ, kaunti ĩrĩthiaga ĩkagĩra kũringana na kĩwango kĩrĩa ĩthimĩirwo. Ĩkagĩra, ĩgathiĩ ĩkaheana thibitarĩ ciayo. Koguo there are also quotas. There are quotas. Iracainwo na mathibitarĩ. There are quotas kũringana na population na andũ arĩa marĩ kũu. Koguo nĩguo rĩu mũtaratara ũgũthiĩ na mbere. No kahinda gatarĩ kũraya rĩ, thirikari nĩ ĩkuga atĩrĩrĩ, ona thibitarĩ cia faith based rĩ, no ũthiĩ. Ĩ tondũ rĩu nĩ kũringana na volume ĩrĩa irendekana. Nĩwona phase ĩno ya mbere kana nĩ ya- targets cia thibitarĩ kana twenda kũringana na tũkinya hana target. tũkorwo tũthecete andũ aigana ũna. One rĩu ũguo nĩguo ĩgũthiĩ. No ũngĩthiĩ wĩre mũndũ akwĩre atĩ niĩ ndĩna chanjo ya COVID, ũka ũndĩhe 10,000 nĩ ngũkũhe rĩ, ũmenye ũcio nĩ gũkũhenia arakũhenia, tondũ chanjo ĩrĩa ĩ gũkũ nĩ ya thirikari na ndĩna marĩhi. Na no ũgũtheca andũ? Nurses, doctors na clinical officers. Bũrũri ũyũ wa Kenya gũtirĩ mũndũ ũngĩ wĩ rũtha rwa gũtheca kĩndũ gĩtagwo cindano tiga clinical officer, nurse kana ndagĩtarĩ. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ wĩ rũtha. No akũhe ndawa ya kũmeria ta Panadol, no gũtheca gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Na ĩrathecwo intramuscular, ĩrekĩrwo muscle Ũrathecwo thĩinĩ. Guoko. Ĩĩ, muscle thĩinĩ. Nĩ wagĩkĩigua. Tũkwamba gũikĩria tũgĩcokeria tũkũrania kĩũria kĩa rĩrĩ kũrĩa iraigwo tũkuonaga temperatures iria irerwo hihi nĩ kũigĩtwo wega. Ĩngĩigwo ũru rĩ, nĩkĩ kĩratũma ĩtuĩke no igwo thĩinĩ wa fridge ĩhĩ negative 70, negative 20? Hena ũngĩthoma oro ũguo na korwo ti gũgĩthoma gĩthomo atĩ hihi ĩngĩcenjia nĩ ĩtuĩkaga mũrimũ. Nĩ mũgũtwĩra nĩkĩ hihi ona nginya kwarĩria marĩgĩtarĩ wenzenu harĩ ũrĩa megũkorwo makĩ handle vaccine. Tũkwamba gũikĩria hanini na ndagĩtarĩ Gĩthĩnji Gĩtahi na ningĩ twĩna ndagĩtarĩ Kĩnuthia Njenga. Mũthenya ũmũthĩ tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ COVID. Rĩu ndũgatinde ũkĩnjũria ciũria nyingĩ ũmũthĩ ca ĩyo nĩyo dedication itũ na Njenga harĩ ũhoro wĩgiĩ COVID, tondũ tũtiagĩthire ithuĩ gũkĩrũa mbara ya Mau Mau rĩ. Rĩu Mau Mau itũ ũmũthĩ tũrarũa ũhoro wĩgiĩ COVID-19 vaccine, gũkũ empower, gũkũhe ũgĩ ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩmenya. Ndũgathikĩrĩrie ng'ano iria andũ maraheana na kũu nja. Tũikĩrie tũgĩcokereria kahinda gatarĩ haraya.